Reure. Still on TBT. Magongona. Yes. Events. Tene Wahungagwo event organizers. Akuri huo. Ni modo mwe weru tagira. Akero niwe wina wakwa wa deities. Yes. Actually event today. Yes. Yathondekagirwo just a small committee. Yes. Na muno ni andu a nyumba. And very close relatives. And there would be very crucial events. Not a funny event like a Thanksgiving. No, maundu matangianyitanire. Ni Uhiki. Udhoni na mathiko. Yes. Ndogietire ati athuria mwiri gati maũteithie gũbanga birthday. Uyu kusubua watu. Kana homecoming. What was that? Yes. Na magongona matere. Maũndũ matafactagwo rona hanini. Ndio wona ajori wa global events. Moka magekira hema. Haria cukuru-inĩ uko haria muciĩ nĩ hakundere. Gukorio kuratanya andũ aigana gũkerwo nĩ andũ ta ngiri. Ugekirwo ite ngiri. Baele thikũ ici ũgĩbanga event. Angorwo ratanya ageni ta 500 kana ngiri. You factor mugeni gĩtĩ. And some extra ones in case of an overflow. Yes. Na irio the same. Yeah, exactly. Matuko mateneri. Itere. Those ones were not a concern. No. Just the important people, the owners of the events, and nothing would be hired. Nĩ indo cicokanĩrĩrio cia andũ a family. Yes. Waceira gwaku nĩ kũrĩ ite igĩrĩ cio nene. Nĩ ũgwatũkĩra nacio. He tũrikiraina tũrĩa twarĩ twa mbere. Nĩtio twĩtagwo gĩtĩ kĩonene rũgongo rwa gwitũ. The retractable, the foldable. Cia kũnjagwo. Icio rĩu nĩcio ciaigagĩrwo ageni. Ciaigagwo harĩa high table. And you had to go through the entire village tondũ mũciĩ ũmwe ũthiĩte mũno ite icio ciarĩ ici. Ciarĩ igĩrĩ. Ati mĩciĩ yothe. Abana. Mũciĩ warĩ na gĩtĩ kĩu rĩ. Nĩ kware mũthuri mũthũkũmi. Nja wa gĩcagi. Kanona akorwario wa gũikara gĩcagi rĩ. Ni mtu alikuwa na jina huo. Exactly. Actually some of us rĩ. Tukirerwo rĩ. Rita rĩa mbere kuona sofa set hanyuja. They were borrowed. No, sofa set rĩ. Unless it was a wedding. Yes, that is what I'm saying. Sofa set no ũkorirwo nĩ Uhiki. Wakorwo nyũkwa na thoguo nĩ mareruhio Uhiki. Brother yake omwe ukona sofa set na tisi cia kiria cia foam cia bao. Acha. Gwake ugatigwo gwike feri. Na stadium wetare andũ. Yes. Ukarutwo ite icio na metha fomaika. Rĩu nĩyo high table. Yes. Au nĩ mũikaria megũikaria. Megũikara. Yes. Na nĩ muona nginya mabaguo mũnini agĩturwo nĩ ũrĩa thoguo anganie sofa set. Rĩu inyuĩ mũtimĩrĩ. Sofa set nĩ ũhoro mũgeni kwanyu. Na inyuĩ nĩ mũkũmĩtĩnĩkĩra mũthenya ũcio tondũ by default mũrĩ arũgamĩrĩri. Nĩ mũgĩtumĩirwo tũkuo. Otherwise mũgĩthiĩ gwa thoguo mũtiikaragĩra kĩ? Ona mũtingĩhewa kanya ga gũikarĩra ite icio. Ona wagĩikaragĩra hau ũkarora mwena na mwena. No kĩrora. Ikamaigua wega atĩa. Gĩtĩ gĩtarakũhihinya. Nginya thibũnji. No getirania. Na nĩ kĩrĩa. What do you call this? Gĩtambaya. Kĩna gĩtambaya. Yes. Mũikarire hau and you are now the center of attention. Gĩtambaya na ndiĩ kĩaumĩte kũ. Yes. And there was a DKR Chest House. They didn't know akama for multi-party. Gũkũ mativa mekagĩra press conference Chest House. Yes. Gĩtina nĩ kĩapia gathĩti-inĩ maita maingĩ. Chest House. Itirio rĩho rĩarĩ na mĩraini kuma nginya igũrũ. Black grey.
Getirio riu rugongo. Rigicoka riu design rigituika riu marangi ma bendera. Ria coka fungwa gatagati. Yes. Ndagora maikaragira ite icio. Okaigua, you know, it was the only time weke he. Ũngĩikarĩire gĩtĩ na atataguo matenekeire nyeki. Waraguo kona kai. Nĩ tata wa itherero. Maikarĩire nyeki. Marara ma nyeki. Waikara nyeki nĩwe ya bici cia kũmĩrama. The girls used to do that. Ihĩ nĩ kuohithania nĩgetha mũgũo tukũ makene. Nĩgetha gũtega hĩtũki. Iria cia mĩtithania wega. Nĩgetha waharũkia kũgũrũ hau ũtukũ-rĩ ũcemania na thĩ ĩmwe. Na thoguo angĩagũithirie mũrebi nĩ nyeki ta ĩyo mwahũra ũinyua. Mũkũrihwo inyuothe uniform-rĩ. Akwĩra itĩ atĩ mwoko ũhiki atĩ mũrie tũgũikara. You just find actually magongona ma tene matiarĩ kiraũndi atĩ ki in one place. Tondũ he ũndũ mokaga haha mbere kwara riũa magathamba. Ũgathiĩ kwĩhangia gwetha kĩruru. Yes. Rĩu aragĩria andũ marĩ thank you. Wa mace nĩ mwaragĩrĩria ũkai mũkindũri-inĩ wĩ haha. Hena kĩruru. Hau tũtikũiguana. Yes. No, andũ matiatira atĩ magĩetha atĩ sound. For what? So that what? In fact, mũndũ ũmwe nĩwe werutagĩra tondũ nĩ arĩ kĩnanda gĩa Panasonic agoka nakĩo. Kana okorwo nĩ mũndũ nake thoko cia kanitha nĩ athiaga akaheo ahunja kahoni speaker na gũtiarĩ theme atĩ nyĩmbo cia ũhiki. Wakora nĩ ũhiki ũrekwo no nyĩmbo iria nĩ wega wa gwitũ ndũrĩ wandĩka. No one gave a hoot. No, but you see, nyĩmbo ta rĩu ũhiki-inĩ-rĩ nĩ kwarĩ nyĩmbo ta iria cia wawili kwa wawili cia kũinwo nĩ no rĩu icio andũ mainaga na kanua. Tũraude matuĩka mũthuri na mũtumia wake tũkanare mũhiki atumia ngemi-rĩ ũhikania no cia mũkwa-rĩ nĩ mũthikĩrio na arusi ma mbere. Cia mũkwa mũtirĩ na choice. Kũiguo na iteiti. Nyĩmbo cia mũkwa. Wakĩigua mũhiki no tape ĩrĩa ĩkĩigua harĩa mũkwa-rĩ gĩthiĩ ngwage mĩtugo yaku rĩu nĩ yagĩa kĩhurũkie. And no one found that odd. No ũkipu andũ busy ũtige gũkira. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kũmwenda kũinagĩra. Nĩ ũkũria nini njarie. No, angels were very ordinary. Mũndũ wĩna kamũkwa gakĩa rũtara. Yes. Yone nyamarĩka mwĩro wa ngoro ĩyo. Na andũ matiarĩ ngari ndũngĩonire ngari renji ciumeku na wonago ĩno na nĩ mbikabu yoheirwo mĩramba ĩrĩ mekirwo bogonfiria. Yes. Na ĩno kĩarũ nyũkwa thoguo wĩra wao wathirĩra wĩra wao nĩ yarĩkia tondũ na gũtirĩ maguta egwĩkĩrĩte. Nĩ mũtĩnĩkĩre you sit on earth. Yeye ni mukaria dunia. Yes. Titenti iti saudi za nini andũ kĩrĩa mekaga nao matukũ mau-rĩ nĩ mathiagĩra andũ maũndũ muno. Literally everybody in the village would attend. Yes. Andũ magĩa makoro juice. Andũ magĩa indo nĩrĩa manjirie kũgĩa ngoro. Makoro-rĩ matinanjia tene kwĩna function andũ othe kwanja to ũhiki kana mathiko nginya itonga cia itũra nĩ ciokaga. Yes.
no fatani ya heo gite kihoreru handu ekunyitirira bakoro au makaigua koranio ni ithe wa meru ni guirio ni ati kuhangirwo ni wabanja mukamenya we ithe wa weru ni arutire nguta ithano cio ikio ni arogamite no hiki ero cia ni ciagite guo cia kurugamira ni arutire ngo ciga ithano riu ni ethia aika you see aikara thutha muhiki na muhiki kana akaigwo mwena wao ara talo mugurani na bakora na god papa tena ngiarorire ri proximity ya the newlyweds ri yo kanaga na aitho rugamirire kana uri ra support reke uhiki ucio ana muthuri ura maco ina na god papa ukamenya ucio is a main sponsor is an event sponsor prime no kona we ni areherwo soda na naringirio kiria squash no agere umota agerio ka marketini bagoro juice ciarita ithano igatuo riparian kana ruwi batatu ne cenjie pigmentation cenjie rangi yes uge ni mwanyuire juithi na omweke reme no ri na ka orange no ri mundu rugamite na no hikira njira nene we ni akuonerwo soda eciga gwa hau ukorerugia ni giro soda ithatu I think tena soda they were overrated no soda in the rural area we no they were very overrated back then tasianari no mwana ni ungia guthira miaka eno tare wanyua soda ona otatigare usoda no nganini miaka eno gurirwo ni mugayane no me soda atere utanagia story mugayana na ikombere mwaba kurwa no gutigwo na yake na super nigetha flows nayo yes nigetha menyi tata mwana Resi ba soda tele ciare ndayo yare ndaya wona mwana nyitete kaiga mbe na uinekirerie wege kiare angi na ni wakanagio kwitia stone toko urita gwitua thoguo aja mwara kara muno there was a disease back then a skin disease wathambagio na soda ari murimu uriku was it muthanduku or what ni muthanduku mundu athambagio na soda ya stone ni mwaigua murakarite muno ati soda ngima athambio na soda ici ona muthambio ri agithambio muthonde ka ya mehitaga ni ngira gatas ya hetagiriria I think it was chicken pox chicken pox is muthanduku I think it was the one though I think that was neither here nor there was not a proven medical remedy but nonetheless the kwatha na yo bia kuwirwo stone it was even unbearable to watch ona wakiona wau ukehugura ni kurakara watara wiri gasondari so that's ya ituo thi ona muruaru ri angerio akwenda uthambio nayo kana kunyua angeugire anyue era reure Rika ya nabi you see nowadays diapers have taken over yes diaper
na nukwagire diaper cia mihiriga yothe ni kuriria high end cia goro kwicio economical na nginya kwi duka especially wicire jari they will even sell piece by piece kamwe no mwako gure the entire pack acha yes ni kuri option ya kununua kidogo kwa mkulima mdogo yes niguo kire ciana cia thiko ici cirohwo riu na diaper the diapers are disposable yes yarikia Gathaiya is another riu ningi gwoka me disposable yes is proving to be a challenge to local authorities. It's a headache to andu ni marekagia diaper especially taru kungethio magongona rugongori andu rugongori marakara mureketia diaper cia ciana is a nuisance. It is actually an eyesore to say the least. Na riu ti ongiu mai kwi aria aitru turoretwo na kindu gitagwo napkin nafe iho yari mata yahana tauro yes na nafe icio ri ni wakora nafe iria ciarera mwana wa mbere ni cikurara kuwe wa gatatu ona ni uthukore family ri ciana ciothe cia family yo ri marerirwo na set imwe ya nafe turario horo wa ciana cia ciarirwo in the 80s and early 90s very true yes acio moho exclusively napkin yes nesio nafe na nafe ni cia kwira kundu ni gutonge aiko kwegenge warora tu mesurio ungionie family ya honia mesurio ina ya nafe kondo kou ne maikaire wega mena indo tondu meciene wangiwona ainya na mwana kwanza wa guciarwo hindi ya hehori it proved to be a headache. No, it was a serious headache. A serious headache to the one they are reusable. No ekwe andu batangi understand especially to Gen Z to nini taru thuita ndigucia nio nabi no aga gucimenya no mwire horo wa nabi ya kugomania horo ucio ithuĩ tũrĩ andũ tuohetwo nabi igacokeka na kuoha nabi was technical. No iyo nayo yarĩ kothi mũirĩtu onayo nĩ nyina. Yes, tondũ yamba ĩgatuo rĩu tura yangu tathambutha ĩgatuo thambutha ĩgakomio thĩ ũkoya mwana ũkamũkomia ũkamũigĩrĩra ũkamba ũkoya mũthio ũyũ wa thambutha ũkawambatia ũgacoka ũkarehe flap cia mwena ũyũ noyũ ũgacoka bini rĩu nayo nĩyo yarĩ gĩthomo kĩngĩ kugomania flaps icio na bini umenyite na bini na ndwande mwana na ndikahingũke muthece na ndikagie leakage. Exactly woho guori leakage nayo yaciragwo na kindu he gasket rĩu mũndũ ekĩragwo yeto thurarĩ ya mathugumo thurarĩ ya mathugumo iyo ndiarĩ mbara tondu it was actually plastic ni nylon so it would be wiped yari for ni oma ucio wa ndo warika uhoro warĩ na feini rĩu na fiona kana gatugwete ona kuhura na fe wĩra ũcio ndwarĩ wa andũ othe kuhura nabi na ku maintain cleanliness because they were predominantly white. Yet you mean you're nabi cia rangi ũngĩ acha ciarĩ cia white pure white and I think it was intentionally so nigetha go promote hygiene especially rĩu hakĩrĩ mwana wa kuohwo nabi tondũ nayo kĩrĩ ngenge ona nĩ kwa ibutwĩka mũirĩtu ũgaciĩtie nabi rĩ we ni either ulikimbia kupata mtoto ulikimbia kidogo ama hauna uadilifu wa mzazi ama nyota ya napi nyota mwile tuagete mwana kagacia nabi ndakuwa onoritu ni society ora ile tu mono magĩcuacuha na rumeri rĩu amakirwo we nĩ ũkinyĩte rĩu ha kũmenya kũhũra nabi niwe ndiroria muthoni niwe ndiroria ya kuinamithia hau ni nabi urenda kwihuragira riu to ni ukihura ni ukuhura nabi na omenye kuria ikwanikwo to ti guku ni gukugurira ndathani we ururio biu ikarayo handu hariku
No, they had no chill. That was a stern warning. Yes. And you know, it was a very technical thing dealing around the napkin. Yes. Umanya na festiari ate guo okoiga nuhure baadaye. Asha. Hudheka you wash it. Lazima uoshe. Immediately. Nafi. Koragi says. Okay, there are some of us from the 70s born as yori ona ne gwatarora gwosuka ugaciarithanio. That was a challenge of money. Chuko gaciarithanio maita tamano gatuika na. Yes. Ndio na kana kohetwo karithu ha kandikitwo ni come kiume na gari uskume. Yes. No kinenyayo. Na gacukari gatia fatara bini ne gaciahura go mwena gakundo. Kiro gikundo. Yes. Ona mwana ugekite ritho ya kanu. No, itoga ishirona go. They are running the country. And you know, because of the expense of napkins, the period ya wekira nafi, diakira miaka 2. Apana. Yes. No, na tebe kima kinyigia miaka 2. Apana. Wajireria gutanga tangari. Waja gutanga tanga. Wateneka go thibi wekira ga t-shirt. Reweka he. Raya ka he. You would not treat girls like that. Never. Kaje utanga tango guori. We deal na dunia hapo. Yes. Hadi yake nyitete onyo ndo au kanyo nego. Ezo kinyano soka menya na goto kama nya gokuri. Inaweza haribu your future generation. Lazima uweke shield. Uweke shield. Ndio tulekee dozi. Goko izia kwa aratatu yeso ni. Eto na go tuweka na ciuria imoda. Yes. Ni ciamenya wi na giciko guoko. Ni ukundiru nayo nguku. Wega biu. Chapa kabisa. Oye kinya miaka ya kunyitira guthina indo. Guthina mweno au. Yeah, sao you are we ni ukuhoro thabari-ini ya nabi. You are a bitterly chick. No homukie maitu guo wira. Yes. Na nabi cigo ithanduku pending the next one. Ona ne kwa utheire wikinya guthie na indo guo ri. Ni kwa already ri has made arrangements for you. You replace. She is already pregnant. Leo mama mwana timaku. Na vejo unisio weda. Yes. Leo no horo. Yes. Tembea na Yesu. It was not a wando koreka hiyo na kami aketa tuina. Karathi oguo. And they used to adapt. Ona wei karathi na gatigwa itheshu. No, boys out. Na kia na mathi. Ajia gutembea. Ona aka yekana kala yako hali high court. Kona thamaki. Hali ya Supreme Court. Anageni matiatinda makiurio kwageirwo gatu. To ni marona. Ona kene wetu wau. Aya kabasi aithie muru wa nyukua. Iki manini okire. Ini aneneha. Nginya ne umanirwo na nabi. Muthuri. Wow, tribu na feri. Yes. The society had hopes that now you can grow up. You can now grow up like mushrooms without any cultivation. Just the food. Kwira nabi. Kwaje ru family ya wakora ati mwanake oho nabi. Aba kuthwo kindu gitegwo Johnson's powder. Powder. Foda. Ona muthiete kundu kwa itonga kwina mwana urekirwo foda ri. Mwaikara hau o muigu ri ranu. You know the powder used to avoid something called nappy rash. Yes. Kona mwana foda. Kona. Yo mo iro na vela foda. Mazoka ndigosha mani ana foda puru ine.
Ya guthaka puru. Poda thiko ici uthagirwo puru-ini na inyuthi. No, I don't think children nowadays use baby powder. Baby powder rĩu nĩ ya puru na inyuthi. Yes. Nĩgetha ũhũrwo kati. Ndiye ndiakirwo vote. Sio watu wote walikuwa wanapakwa. Sisi tulikuwa tuna vote hiyo. It's an expense. Hizi ni nafi. Suruali ya mkojo. Bas. Na uko wima. Dio, reure. Because it's Thursday. It's Thursday. It's always good to remember the past so that you can enjoy the present and celebrate the small wins. Yes. We don't celebrate the small wins because they are tougher times. Yes. Yes. Adremo wona goku nyairo bina matao ni ma manene. Na judo nyire cheichagi ne merugametie. Na successful. Na make hada ki modori. They are from a very big struggle. Ni andu manacemania na thina. Yes. Thina uria witagwo thina. Thina na kwende thina wari muingaingi gukira riu. Well, the people who are still struggling, but the struggle today titeri ya tene. Matuko na bururi urari na struggles nyingi na njuru. Yes. Na ndito. And then that generation ya dore ma struggle teri, and they are predominantly the millennials. The millennials have a very good helping heart. Muno. Rika marika maito ma millennial ri. Tutiendaga mundu akigia thina, tungihota kumutaithia. Yes. Tondu ithu twariwo ne generation yeho. You see, we are from the struggle. Turerezo na thina uria wetagwo ke thina wa thina. Amwe itu orora na maprado guku na ma V8 na maundu manene na G-Wagon. We literally survived on begging and borrowing. That's true. Borrowing yale mamoka beg. Yes. Borrowing ne akinya handu. Yes. Borrowing na ne limit. Ne limit. Riu akinya handu mukaje kudia to psychological appeal. Yes. Muka ukwaje kugia kinyine handu. Mami wanyu no radi no horojo direct. Ni mwamanya akondo ku thina ni wihe. Ni wihireirie. Yes. There are people who would borrow everything. Na ni oro na riu bothi merugametie. Yes. Ina kematha ni acokira kihingura mirango akimarahura na mateithagia andu guteithia ndukarone muno eteithia andu weciria ati ni oro uguo. He is coming from somewhere. He's coming from somewhere. You see, borrowing yari there was always a delegation. Ani mwaikaraga mukona mwana ori okoro na appeal muno ni watu mama heme eziala zio stale piara kwale mundu uria we appeal. Yes. Na mundu na tha na kwendeka heka undu ka uyi riu gwetha kuria wina ka uyi kwa tatu ungiathire ceremony na kamutino kanini mugithaka uneke guokori ni wahuthagirwo ta bakuri. Ashiraia guoko kerwo tengera kwa masi umwire ukunyire gacumbi tuguta twa kuruga na acokia kwe tucani tunini no mere okorwo ni megukamite ri matwega cimoro tondu wa mwana ndukae kugweta mwana waithie hau we you know you have your injuries we manusura ni wana kuiguirwo tha ukamba kuri hau niki urekire ng'ombe itu irageire muruki yanja guturu hari yanyita muhindo ri irajagararia rugiri-ini iragukururia alafu ri aguoko kurayohaniria na mukinduri kuragotoka anatoire kwa muthia ngekero iga taboke gacuruke haha ithengiu riu riraigua ruo timona
Ndaigua ruo ndahuta. His approach is very professional. Wow, dakio shuruke wati. Akoto meto le mami ye. Wako no mwote kutoheria to utato akoruga. To mijeria boga. Uguo na mutirite. Asa oikuma ira mbeca iria twari nacio cia kuria cirathire kwa muhea cirareirwo kandi. You see, your father never had a role to play in the begging and borrowing. Apana. Never mind, sometimes they were either his challenges or his failures. Yes. No, though, yes. He would not take up that role. Yes. Nada. Yes. No atu matumaguo gikaruto ihiga riu. Wana wariga gwatire waruto ihiga no wariga oneki andu matara ukuatha. Tora skuru ndu ahuragwo. Iyo no ngicererwo thukuru ri. Yes. Ne ukuheranio na punishment ya gucererwo. Yes. There are people who used to borrow everything. Kila kitu. They would not have any money. And somehow, somewhere, they survived. And they made it in life. Na kwa hii modo especially hii ho sitingiatumirwo kuhoya kindu to ni kwamenyagwo marketing yake ri. Interpersonal skills na PR yake ri is down. Iko down sana. Kwaja agekuo ni runani ri. Gaitheka wa mugure. Tie na oru. Mokoro ajera moto ya motu totire. Goko utire motu. Gaye. Riu kamwere atia. Mwere gutire motu goko. Ati ngima muraria. Yoke tige thei. Dinauga na gathei. Serious na motirato ya motu. Ni mwandu makona kana ni mathi kwa ngoma. Tehera hau ka nguguthe. Wagura ni ukona motu. People who are rudimentary. Aiwa. Kiora. Ureda dirikane orore ure murakie tusui ha. Ukona already you have a record. You have a criminal record. You have a criminal record. Leo gwetha wa mundu wina approach no kind. Yes. Na mundu rapiru na thoguo. Na tha. Na tuire tule twahuthikaga muno. Yes. Ona mundu gikoma no akengeria ki maithori. Imoda zithi atuma. Asa. Imoda cia kurutithio wira physical ta kunango na gutaha mai. Wacioka. Inachiro. Yu. Ni morero geo. Rwaki. Ni matha wau angire. Muratigete mwathika gukuru mere. Andu ngiconoka. Mundu aragio guo. Riu ndakiuga ria ndero riu ni kuhitia. Na mwana ni ukwibundithia kwaria ni ukuigua. No. Mutomana gatoto tori athi. Ndera hau. No tukagura makari. Ukumbura na tiri. Andi ao kuwa na ngari yakwa ni. Kwaja ngakumbura rukungu gwe ruiwe. Ukamenya ucio kwaja ni abatu mamuci ucio black list. Credit list ni. Vai que nós ia arabi. Adaba, wacha they na wanyanyagwo tene. You know people had no chills. No, tene andu matiari chills. No. I'll give you a dress down. Niki mutahoyaga. Moya nginya kioro. Muremetwo nginya kwa theci mwenje kioro. Rudimentary. Asa lu mundu ria lu bwa PR aheo come back to ne ugati. Ana papa ne ugate ne kugura wa Messi. Na kaoto na thimiti nigetha kianjwo gikorogwo
ataramba kuya cira ũrĩa wamunyitithĩtie maringo no ena nginya history the abilities of the kuonania ti atĩ nĩ kuo meke sasa family nĩ priorities ningĩ coco ugire tũngĩenja kĩoro tũtarĩ na gĩa gũkorogera hau rĩ ciana no igwe thĩ-inĩ rĩu tweterie baba ambe acokanĩrĩrie maĩ meci ĩyo kagoto athimiti igĩrĩ at least tũmenye ũrĩa tũgũkĩrũgamia na mĩthandũkũ auma gwĩtĩka cira makandararĩ ndarĩ arekio atigetie ciumia igĩrĩ ndaiguire oheirwo njera ya cioho nguhĩ ya Jamhuri. She has the details. Oya cioho nguhĩ aroirwo mwaka nĩ agũkĩhurũkanga na karĩ kĩthogu ekĩte nĩ kũigĩrĩrwo nĩ itonga baba ona ayũka kũnyitwo aĩkoe twahonoka oh, that is why you see us. We have hearts of helping because we are from an upbringing that was tough. Rĩrĩ gĩkĩta nĩ piara kĩngĩatũmirwo gĩcokerio ũguo mũgĩtũrume to mwĩna mbia mũtiga tũteithia andũ a ũtũruma ũrauga ndarateithia mũndũ rĩu tũrume twanjie nginya mũthee Mwacia baba wanyu ndangĩiganĩra njera kĩu nĩ gĩkĩrĩrwo kanyanga kũu biũ kĩu nĩ gĩatuĩkaga emotional gĩkona nĩ kĩna inyuĩ kwani mimi naye ni nani nĩkĩ twathĩna nĩ twarita funda nyinyi. No, there are some of us used to get whacked up. Yes. Mũgĩtũrume rĩngĩ mũtũtwara mũtũcimbithagia gũkũ na mũtitũrĩhaga